Thengio muno makiria nikereka ringi riega muno makiria guko ni kwa Mzalendo TV tuga hapo ndipo ane magakiona mugeni witu ni akirikia gukorwo akiingira niguo tukorwo tukirora maundu matiganite tukorwo tukimurika gicigo kia ubunge kia kuria mwena wa Ruiru thiini wa gicigo kia kana kuria thiini wa kaunti ya Kiambu Wanigi tukorwo tukimenya maria maturigiceirie maundu maragitwarithio na mbere na njire hanate na mugeni witu akiri haha na riu ri reke tobe tukorwo tukimumenya niguo tukorwo tugithie na mbere tugeithanie no no tweka ndo matiageithania no ndakiona nitwagikorwo tugithamba haria na sanitizer. Thank you. Reke tukumenye Nditagwo Ngatha wa Mbiri niguo na gwitu ni kuria gugwitwo Ruiru Murera kuno ko umite Juja no kuno ko jikaraga niguo na ndikuo ngikara na family yako na ndikuo nyumire muthi niguo kuno kumuci na ndikuo kwina andu ya aitu. Okay, thank you. Ndakira muno makiria ni undu wa gukorwo uguka gwiraga irima no cio stagicemanagia na riu andu re makiari na makina mihumo ri maiko magicemania tukiriganite gatene. Thank you. Au ni wega tondu twakirikia gukorwo tugicemania hihi maria maturigiceirie na uragithii na mbere na ukimarora na ukihanda miti andu no makihanda miti. Thank you Muiruri niguo no murahanda miti reke gwira Muiruri uhoro wa kuhanda miti niguo twinaguo makiria na nitukoretwo tukiruta wira ucio na ngoro na passion mukoretwo mukihanda ngina kwina corona Heart of Green nitukoretwo tukiruta wira ucio niguo na ta Heart of Green ucio ni undu tutari twakorwo tutigiriirie wa kuruta kuhanda miti niguo na muno ku encourage andu mahande miti na kumuonia bata wa kuhanda miti. Taru ona ta muthenya wa kiumia ni twari na exercise ya kuhanda miti tondu ta kanitha wa PCA no wa celebrate ga miaka 100 ria wabici ya eldership niguo na ni twahandire miti kule mwena wa Ruiru kule mwena Murera no Murera Ruiru niguo ni twahandire miti na no turi na event nene muno muthenya wa Friday mweri 23 ringenda twariririe kuria Nyanyuki hena njui igiri turenda gugakorwo twi kuu rumwe rugwitwo Nyanyuki rwina kilomita 9 ni ruwi ni turahanda miti makiria ya 10,000 ni kuu ruwi-ini ruothe tunyitanire na thirikari ya Nyanyuki turikanire na andu a Mount Kenya Foundation na ikundi nyingi nginya kasi mtaani Kenya Nyanyuki tugakorwo nao na ni tugakorwo tukire rwiru rwa kilomita 9 gwitagwo Nyanyuki aria marui na ni tukirwo tugithiete gwika survey na tugatwara miti na rwiru arikia rwina kilomita 8.5 kilomita tugakorwo guothe tuthiete kuni mukuhanda miti kuhanda miti na muru wetwo Ngatha niki gitumi gia gukorwo ati mukirwo ati miti no murahanda o ruini na mweko mugicagura gicigo giki kia kuria mwena wa Nyanyuki wa mbere na ni ngoretwo ngikwirwo ngo maita maingi Muiruri na tukiaria uhoro ucio thiini wa bururi Ngai atuheire niguo tungira gwiciria uhoro wa miti kana maria maturigiceirie niguo na mo magatu judge very harshly na mundu wothe no kuma imaga no ndu no karora haria Ngai angiguteithia na maundu maria urona ni mahinyiriirie kuma twanjiririe uhoro wa program uhoro wa kuhanda miti no nete njui nyingi ni cigite mai maingi ni kwagite haro cia mai riu ona andu ni guteta marateta bande ya Baringo andu ni guteta marateta makaiga dam ni kiria ni cihurire maria ni maihurire na Naivasha maria ni maihurire tondu mai maingi ha maundu mothe ni makorwo magirite ni koguo hingo bururi wage na mai maingi ni kwaga haro na ni kwaga maundu maria mothe mekuo na ni turikagiriria muno andu hingo ciothe niguo uhoro wa kuhanda miti handa muti niguo tondu no gaguteithia nema tondu muti na uturia no koragwo no korwo na kurehera mbeca no korwo na kurehera maundu maria makurigiceirie guthondeka riera na maundu maingi matiganite ni kuguo macio no turaringiriria andu na gutiri hingo tungitigira he mundu hari arayuria atiriri bata wa kuhanda miti niki bata munene wa kuhanda miti wa mbere ni guthondeka maria maturigiceirie mihuhiria ya riera ya keri miti ni biashara no iguteithia ni biashara no ukorwo kihanda miti mingi no ndu wa biashara wa gatatu miti ni kukire miti ya dawa
wakana tondu miti maundu maingi muno maria tutangihota kwerethera matuke ni makinyirira no twaragia maria basically magukorwo miti ni gucagia mbura na hingura mbura yagia ni kwagia kimera na kwagia kimera ni kwagia maundu maria mothe tukuhota kuhe ciana citu gia kuri ni kugo macio muno muno ni mutukorwo tunyitireire na tondu muti uhoro wa kuhanda miti wakorwo kwina andu manoka matindikite na tucokagiria Ngai ngatho ni undu wa Ngai wa Maathai tondu ni athomithirie andu uhoro wa miti na akionania uhoro wa miti no uhoro ucio tutingitigana naguo tondu no nginya karingiriria andu handu uria mekuhanda miti na andu maringiririo ni mekaega na hingura mundu arahanda muti mwirore hingura arahanda muti ucio ndurahanda ati ututeithie utagikuri kia Heart of Green no wewe mwenyewe muti ucio gaguteithia no kaute maringi wendie urihere ciana cukuru no gaka naguo no gwika maundu mothe maria marigane na muti ucio na riera riaku ni rikwagirira hau uri mundu gwitwo Ngatha hena mundu ungikorwo akiuria atiriri hihi gwathire atia mundu gwitwo Ngatha akiuga maundu maria arekoragwo agika muno makiria ni maundu ma kuhanda miti ugitigana maundu ma mangi guo ndingiuga macio mangi ni tiganire tondu no turutithanagia tondu gikwa twanyitanire ta gikundi kia Heart of Green twatuganire andu mari na meciria ati hingo ria wina your free time urathi gwika atia ni kuri andu maingi makorwo na free time yao tondu mundu no athi na free time agathi kuhuruka haria bypass ni kuri angi makorwo na free time o kuria mundu athiaga go spend free time so we come tugiuka twikudigia ati ni free time yakwa irathi gwitu gicagi kuhanda miti na kirio giathi kuhanda miti so tugiuka undu umwe tunginyitanira ati no tugie na undu tungithia kuhanda miti macukuru-ini na tukoretwo muno tugithi macukuru-ini na tigani hingo ya corona covid yagiukire tukiamba tukirugama riu kugo miti iyo iria yothe tau ni thiathite mwena wa Murang'a no kaigwo kenete muno wonete miti iria mahandire na ciana miti miega muno koguo ni kuonania he kundu ukuretwo ugithie na ria wagikorwo ugicoka ukona matunda maria moe kundu mugika hingo ya covid-19 hingo ria twarekereirio tugituika no tuthie one of the program iria twekire ta Heart of Green ni guthiuruka macukuru na ni twathire macukuru maingi na tukiona miti iria ihuana na reke ngwire miti iria twahandite almost 89% yothe ni survive so ni undu munene muno gicokeri undu munene muno no kona your achievement has been achieved ito ciana iracokire twagitikiria kuhingurwo ni tuguthi na mbere tondu ciana ni ikorwo na ground njega tondu they are good ambassador aria makariririo horo wa handu wa reke tuko tukirora uhoro uyu wigie muno wa Nanyuki nimo kwa mucagura Njui igire hena Njui ya Rikie na eno ya Nanyuki hihi mugithie muno uyu ni kuona murakoretwo mukiona uria muingi mwena ucio ukoretwo ukihuthira uru arui ruru rwa Rikie na Nanyuki kana niki gitumite murongori na mumurike mwena uyu kindu mwaka umwe na nuthu muthiru our CS Tubiko ni twari nake kure gwitwo Nanyuki na nitwa na program ya kuhanda babu na higuria CS yokire na fraga na kerio horo ucio riu ni hakinyete handu ha guthi guceka haria hakinyete na nikio tugakorwo twiku na tithu iki Heart of Green turi na thirikari ya Nanyuki ni yanyitire mahoro ni nyitete thirikari ya Delto ni nyitete uhandi wa miti niko ne eno ne thirikari ya county ya Laikipia tunyitanire na national na NHP tunyitanire na andu akazi mtaani na ogina andu akazi mtaani no mwathi na bena na KFS Mario turi hamwe nao na Mount Kenya Trust Fund na andu aria makorotwo makinyitirira uhoro-ini ucio othe ni andu aingi muno tunyitanirire tugakorwo twiku tondu ucio ndungihota kurutika ni gikundi kimwe tondu ni rui runene kilomita 9.8 ni handu haraihu koguo nitamite igana uguo ni ta igana uguo mwena gukorwo mukihanda mwena uyu miti iria tuhariririe iria tugakorwo twinayo muthenya wa Friday that is 23rd ni miti 10,000 iria already said ni ya babu ya babu na indigenous ni gututigirire Nyanyuki tondu Nyanyuki ni kwega muno gwa kuhuruka
nĩ kwagĩa na karĩera kega na magwacokeria maĩ na nĩ tucokeirie ngatho nyingĩ mũno gwĩ thirikari ya Nyanyuki tondũ mũno nĩ tutindĩkĩirie ũhoro ũcio na hingo twathire mũthenya wa mbere nĩ matunyitire ũgeni matongoretio nĩ gavana Nderitu matongoretio nĩ atongoria othe a Nyanyuki so nĩ tumacokagĩria ngatho nyingĩ mũno okay ko oga nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩhanda mwena ũyũ mĩtĩ ĩrĩa tũkahanda tondũ hena mĩtĩ ĩmwe ĩtangĩhandwo maĩ-inĩ mĩtĩ ĩrĩa tũkahanda mũthenya ũcio twĩna mĩtĩ ya bamboo iyo iho na tuna mĩtĩ ya indigenous ĩrĩa ya ũndũire ĩtukanĩte mĩingĩ na yothe ĩkũ twakorwo tukĩmĩhanda thiyo kana mũthiaga o njũĩ-inĩ kana nĩ mũthiaga na kũndũ kũngĩ ta mathukuru kwa mũkĩhanda indo ici phase ya mbere itũ ya mwaka wa mbere nĩ twathiĩte kũndũ kũingĩ gũtiganĩte macukuru no mwaka wa kerĩ nĩ twathire macukuru maingĩ mũno na nĩ twahotete gũthiĩ makĩria ya kaunti 7 iria tũkoretwo tũkĩhanda mĩtĩ na macukuru marĩa tũhandĩte kahinda-inĩ gaka ta gĩkundi kĩa Hearts of Green nĩ tũhandĩte macukuru 248 248 na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ macukuru na hingo ĩrĩa mũrimũ wa COVID wokire nĩ twambire kũrũgama tũtingĩthiĩ na mbere na kũhanda na no mwĩrori no nyende ũjũria atĩrĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga twĩcirie macukuru nĩ kĩrĩkũ cukuru ĩna maũndũ mamwe mega wa mbere nĩ tũrĩ na ciana nyinyi iria cirathoma cukuru na nĩ tũgacokeria thirikari hingo ĩrĩa yacenjirie gĩthomo kĩa 844 ĩrarete gĩthomo gĩa CBC gĩthomo gĩa CBC nĩ mwana akonio ũrĩa ekũruta wĩra na ũrĩa kũmũteithia rĩu one of the program ĩrĩa ĩho nĩ atĩ gũkorwo mwana ũcio nĩ arona mũtĩ nĩ wahandwo kuma mbegũ-inĩ nĩ wahandwo nĩ waima na tuta-inĩ na nĩ woka natharĩ-inĩ na nĩ wahandwo na akona nĩ wakũra reke ngwĩre gũtirĩ gĩkeno kĩnene mũno ta hingo mũrathire cukuru ĩmwe kũrĩa gũgwĩtwo na Rumoro mwana ũmwe akĩnjĩra ũũ nĩ mũtĩ wakwa mwana ũcio na angĩgakũra na angĩkaneneha nĩ akamenya kũhandaga mĩtĩ so nĩ tũkũgĩa na generation ĩngĩ ĩgũka ĩrĩa ĩhotaga kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na twagĩa na arĩa matũrigicĩirie mamenyerere akũmenyerera tondũ kwĩ generation ĩrokire ĩtanamenya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie ĩrakora mĩtĩ nĩ ya gũtemwo mĩtĩ nĩ ya kwendio mĩtĩ nĩ ya gwĩka maũndũ macio mangĩ so hingo tũgĩthiĩ cukuru ĩmwe nĩ ĩmwe tũroraga wa mbere macukuru mamwe maingĩ nĩ tũkoretwo macukuru mamwe ta mamwe me Mũrang'a nĩ marĩ na mĩgũnda ĩtahũthĩkaga cukuru ĩyo yahandwo mĩtĩ na kũu ngurumo-inĩ ta cukuru ũngĩ ĩho Gatanga harĩa Gatanga wa Gatanga primary wĩna mũgũnda na kũrĩa Kĩanda cukuru ũcio hingo tũhandire mĩtĩ na kũu Kĩanda mĩtĩ ĩyo ĩkĩnina mĩaka 3 mĩaka 4 cukuru management ya cukuru hingo ĩgatema mĩtĩ ĩyo nĩ ĩkona mbeca ikahota kũnyitĩrĩra cukuru ĩrĩkũ secretary nĩ yagirĩrĩria soil erosion ya tĩri wa Mũrang'a kahinda kau koguo tũgĩtua gũkorwo kana gũtarĩria ũhandi wa mĩtĩ thengia ya gũkorwo atĩ nĩ ĩrarigĩrĩria kana nĩ ĩrarehe mbura na kĩ he maũndũ mangĩ maingĩ kũhandi wa mĩtĩ ũkorwo ũkĩrigĩrĩria nĩguo ũhoro ĩgiĩ ĩtagwo mnyonyonyoko wa udongo that is soil erosion nĩguo ici nĩ ndimwe cia maũndũ marĩa ngwĩciria ona mĩtĩ ĩno ĩkĩhandwo kũrĩa mwena wa Mũrang'a kũrĩa gũkorwo na matuĩka-rĩ ngwĩciria mĩtĩ no ĩkorwo ĩkĩrigĩrĩria kana nĩ tũhandĩte cukuru ĩtagwo Gathaithi kũrĩa mwena wa Mũrang'a nĩ tũhandĩte Gathaithi Rũa na hingo twendete kũhanda Gathaithi nĩ gwakoretwo kwĩna nĩ kwagĩte na landslide na mĩtĩ nĩ nyitagĩrĩra landslide na nĩ twahandire na cukuru ĩyo nĩ tũmĩcokagĩria ngatho tondũ ĩna kũndũ kũingĩ mũno kũharũrũku na hingo twahandire Gathaithi Rũa nĩ ndirikanaga wega nĩ twahandire nginya mĩciĩ ĩyo ya itũra cibu wako madam weho nĩ atũnyitĩrĩire mũno na agĩtũhe kahĩ mweke kega ga gwĩta community na community tũkĩmĩhe mĩtĩ na magĩthiĩ makĩhanda so nĩ yathiĩte kũu Gathaithi Rũa na ndĩrona ũhoro ũcio ũkorwo wagĩrĩire mũno nĩ tuge gwa kahinda gaka mũndũ gwĩtwo John Mo nĩ enda gũkorwo akĩmũrũmĩrĩra gũkorwo tũgĩthiĩ na inyuĩ kũrĩa mũragĩthiĩ kũhanda mĩtĩ hihi no mũnjĩtĩkĩrie wa mbere ithuĩ mwana Mũirũrĩ we are welcome to everybody na tũkoretwo tũkĩhanda na andũ othe atongoria a kanitha
atongoria macukuru niguo atongoria a mabũrũri ateti ta utahingo ndakwĩra ta Unyanyuki tugakona governor na county commissioner tunake na ta ũngĩũka Juja tondũ kũnĩ twahandire macukuru mothe 54 Juja sub county yothe igongona rĩu twatongoretio nĩ our DCC Mũrĩithi na rĩu koguo thirikari twarĩ hamwe nayo na tugitongorio ni DO munene wa githomo wa Juja sub county nake na atongoria othe a Juja aria makorwo meho twari nao kinya wabici ya mheshimiwa witu yari kuo na wabici ciothe kinya cia MCA mari kuo tondu ithu tutikuta wira kisiasa turutaga wira niguo teithie bururi na tukita andu othe Juja haria Juja niguo tukimahe miti na tukidispute macukuru mothe miti na hingo yari marathon tondu twahandire miti na 45 minutes ni twahotire kuhanda miti ngiri 10 within 45 minutes uria twasetire ati macukuru mothe makorwo mena miti hingo ria ngengere twahurire ciana igithi bureki ciothe mwana athiana muti wake ucomoka tu bureki uguo na agathia kihanda rĩu koguo mĩtĩ ĩyo ĩgakorwo nĩ wahanda mĩtĩ mĩingĩ mũno kahinda kanyinyi na mĩtĩ ĩyo nĩ ĩthiĩte ĩkĩagĩra mũno. Nĩndakena mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Agatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrakĩarĩria megiĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Reke twambe tũthiĩ break gwa kahinda kanini tũgĩcokereria rĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩguo nawe ũgĩkorwo wakĩhurũka ndagĩka ĩmwe na ũngĩkorwo na kĩũria kana kaũndũ o gothe tũtũmĩrĩre kĩũria gĩaku kũgerera 2163 kana ũthiĩ kũrĩa kwa Facebook witũ nĩ Mzalendo TV Kenya na ona wagĩka ũguo ndũmĩrĩri yaku no tũgũgĩkorwo tũkĩmĩthoma. Reke twambe tũthiĩ break tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere.